Ohwo ya atumia kuma njera-inĩ ya Lang'ata gũkũ Nairobi makũngũĩire mũthĩ wa aciari na njĩra ya mwanya kuona nĩmekũgeneirwo nĩ atongoria atumia arĩa nĩ amemba a kĩama kĩa ambunge atumia KIOHO arĩa magĩire na mweke wa kũnyitanĩra nao. Atongoria ya meranĩire gũteithĩrĩria atumia matanyihĩire 56 arĩa makoretwo mohetwo kumana na mahĩtia manini na angĩ 20 arĩa marĩ rũmande baini nĩguo marekererio na magĩe na wĩyathi ta Kenya arĩa angĩ. Na mbeca icio tũrarĩithire among the senators, both men and women, tondũ nĩ wega kũheana accountability. Kinya secretariat ya senate, kũrĩa maraikirie kĩndũ kũu. Kwoguo nĩ gũkuohorwo rũciũ. Ohwo ya ona gũkiri ũguo nĩ matugĩtwo na indo ngũrani cia mahũthĩro ta mĩrengeti, mĩkondoro, taurũ cia kũiga ũtheru, ũndũ ũmwe na nguo cia ciana, atongoria ya makĩranĩra kũhungura njera-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na kũheana ũteithio makĩria kũrĩ Ohwo. Na twarehe legal aid camp. Legal aid camp nĩ gũteithĩrĩria mũndũ cira-inĩ gĩsheria kũmwĩra ũrĩa agĩrĩire gwĩka rĩrĩa gũkinya igoti-inĩ nĩgetha yarĩrĩrie na nĩgetha ndĩtwe kĩhũthahũthe. Na medical camp nayo ĩkarehe madagĩtarĩ nĩgetha makĩrorwo kana kwĩna mathĩna menao. Gũkinyĩria rĩu njera ĩno ĩrĩ na ciana itanyihĩire 30 iria irĩ thĩ wa mĩaka 4, atongoria makĩranĩra kũgacĩrithio kwa mĩikarĩre ya ciana iria irĩ na aciari ao njera-inĩ. Njera nĩ njera, tũtingĩhota kũmaiga wega, thirikari ndĩngĩhota kũmaiga ta mũciĩ, no nĩ mageretie mũno, nĩ maigĩtwo wega, tuona andũ mena gĩkeno, tuona andũ makenete, na twaiga no tũmahoeire magĩe hope. Our numbers keep rising. And the fact that you've come and you are paying fine for 56 women is no mean achievement. We don't take it for granted. Ona kũrĩ ũguo Akenya nĩ morĩtio gwĩthema gũtabania mahĩtia marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ ekore njera agĩtungatĩra kĩoho. We have gone round and we've seen seriously the kind of living they are in. Some of them, imagine, are intense. That right opposite there. Some of them are in Mabatis, the other side. And it's very sad. Very sad that maybe even the inmate is more comfortable than the warder. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.